Thutha wa igongona ria gucakaya gikuo kia mwonjoria umwe tauni-ini ya Thika kurumirira murimo wa kansa o hamwe na uria urari mubunge wa Juja Francis Waititu, mubunge wa tene wa Thika Alice Ng'ang'a ni ahoete thirikari guthie na mbere gwikira uritu urigitani-ini wa kansa na niguo kuhuthiria family nyingi murigo uria utumite arwaru amwe marimo gukinyira motungata na aria merutaniria magatigwo no kia thutha wa kwendia kiria mari nakio niguo gutungania marihi. Ureke mundu wothe uria withi muno uria wikure mashinani ara me iguru muno tumekirire muno getha mamenye ati cancer ni kwenda gu screen na thirikari ikire mbeca cia kuigana ni undu wake tondu screening ino andu ingi guo wenyewe gu screenwo mbeca icio ni kuo gutari. Ihinda-ini riri kigina kia NHIF ni kirahota kurugamirira marihi ma radiotherapy na chemotherapy guthinjwa o undu umwe na kuhurwa mbica mithemba itiganite makiria thibitari-ini cia muingi no na hakiri oguo hari motungata mangi maria marahinyiriria mihuko ya family cia arwaru. Niguhoya muno na gitio president witu na thirikari yake matuteithiririe ni tondu andu ni marwarite muno na magakorwo ringi mundu na hinya wa guthio ona ta idio na mundu agakua ni undu wa kuremwo ni guthondekithia. The health yes hote oria dawa cingioka thibitari-ini cia cancer at least mundu uyu munini uyu withi ahote kuona matibabu na ahote kuona urigitani wa naihenya. Wanjiku ni aumiaga muno garama ya thibitari ni muikaragira muno twanacera mabururi mangi andu aria mathiangite hanini no horo ucio no agirwo kunyitwo mbaru muno ni utongoria wa bururi. Uthuthuria wonanitie ati hakuhi gicunji kia 70% kia family iria cire na arwaru wa cancer cire na morito ma gutungania marihi undu uria utumaga aingi matiganirio rigitani njira-ini. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.